Karen Nyamu nyaumbũrĩte ndeto iria ikenereirwo mũno nĩ mafans na arũmĩrĩri ake. Enmoso team Karen Nyamu. Na Karen Nyamu arũmĩrĩire ndeto ici akĩaranĩria na mũrũmĩrĩri ũmwe wake kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũrĩa ũrakorirwo akĩmwĩra atĩ gũkũ nja andũ nĩ makoretwo makĩmwarĩrĩria na gũkorwo makĩmũkĩrĩra. Na oho makĩmwĩra atĩ ana force issues. Na in response to this, Karen Nyamu nĩho arakorirwo akiumbũra ndeto iria ikenereirwo mũno nĩ mafans ake. Ona nginya mafans a Samidoh. Na aingĩ mũno makĩyumĩria kũria Karen Nyamu kana e serious ũhoro wĩgiĩ ndeto ici arakorirwo akiumbũra. Kana no itherũ enarĩo. Na Karen Nyamu arakorirwo akirespond na gũkorwo akiumbũra atĩ haters ake. Ona nginya rĩrĩa agakorwo agĩka ũhiki na Samidoh during her wedding with Samidoh. They will still be hating on her. Matikaga wa kuga. Na kogwa Karen Nyamu aikiuga matimu makagia. Na this was the first time Karen Nyamu arakorirwo akiumbũra na gũkorwo akiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kena Samidoh gũkorwo makĩhikania, you know, gũkorwo magĩka ũhiki. Na Karen nĩho arakorirwo akiuga atĩ haters arĩa makoragwo me against kena kĩhiko gĩake na Samidoh. They will hate even during her wedding with Samidoh. Na of course, haha Karen Nyamu arakorirwo akigweta ũhiki. Nĩ ũndũ ũkenereirwo mũno nĩ mafans ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno. Gũkorwo makiuga nĩ makena mũno and they are looking forward to the day Karen Nyamu na Samidoh magũkorwo makĩhikania as Karen Nyamu hinted. Na oho makĩmwĩra angĩkorwo nĩ ma they will be here for her, they are happy for her. Na magakĩona maũndũ no mega. Na oho Karen Nyamu later on aracoka gũkorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake on Instagram na gũkorwo akĩupdate profile picture yake na gũkorwo agĩkĩra mbica yake na Samidoh. Mena kana kao nĩyo ĩno haha. Karen Nyamu updated her Instagram profile na gwĩkĩra mbica ĩno me as a family kena Samidoh and their last born. Iria nayo ni ikenereirwo mũno nĩ mafans makiuga Karen Nyamu rĩu ameamua there's no turning back, there's no going back. Me hamwe na Samidoh full force. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.